Yo que tengo la This is DJ Debull. Atumia sieko jamii. Tuwimbe pamoja Nakuru. Yapia. Ando Nakuru. Inua mkono yako ya right hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Kila mtu wainue. Sema hey hey. Hey hey. Hey hey. Ugaibu. You're now live with DJ Debull. Inua mkono juu kabisa.
This is DJ Dibul. Inua juu kabisa, tuimbe pamoja, sema Nakuru, Nakuru, inua yote juu, inua yote juu, inua yote juu. This is DJ Dibul. Aburidai, tunaelekea kuleta mabodi wa Kerumba hapa. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Asiasia. DJ Dibul, Dubai today moririkanie Demumiga Kenya takere Motorio kamunya itoka cia Kenya Kanesirie kwenye teiro pesha. Are you ready? Kama tuna mani DJ Dibul moto kama pasi Nakuru. Nitwashokereria mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi turi live on Facebook. Warora thiini wa Karango, waingira kwa Muthoni aka Baby Top, waingira kuria kwa Mary Lincoln, kuria kwa Joyce wa Macharia, ingira live on Facebook. Riu wirorere umwago wa kuhingura duka ya Modern Furniture. Mwana uciarirwo Majengo, mwana wa Singo Mother, mwana Ngai akamurathima agaturuta kuma Nyeri agatutwara Nairobi agaturehe mwena uyu wa guku Nakuru. Glory be to God. Ni ngatho muno mzima na ni njoto gutwarana nawe nginya riria cire handa thaa kenda. Ni ngatho muno team Kwigangara ni undu wa gutuhe ithaa riu rimwe guku kurokire mbura andu a Ngai na tondu na twegangara no mafans anyu meguku ngani wa Thoita na Gathaiya Dennis mutikanage Ngai athie na mbere na kumurathima. Koguo twi live on Facebook kuri gwa Karango wa Muraya, Muthoni aka Baby Top verified ena gatiki ka blue kwa Mary Lincoln, koguo the kwa Joy wa Macharia. Asante sana, God bless you so much. Over to you Casper na team master DJ Dibul. Twende kazi DJ Dibul, MC Casper. Watu wa Nakuru na nemurende Muthoni wa Kerubo oke haha Aisha Haigoro na Waithaka wa Cheni na Samido. Haya, wapi kelele watu wa Nakuru? DJ Dibul, twende kazi. Usungore aronalia Yeah.
Nakuru tuimbe pamoja. Tuimbe pamoja. Tuimbe kama kwaya. Nitaha. Pia wamama wanajua. Tuimbe pamoja Nakuru. Sema. Ati nini? Nakuru. Na kama unabarikiwa, weka mkono juu, sema
Wapi kelele? DJ Akuru Koguo tutiranirwo nĩ njohi ya ibango tuciarane nyũmba itũ nĩguo nĩmwakenio nĩ kameme goka gũkũ nyonia guo nduru ya kameme nĩmwakenio nĩ team master nĩmwakenio nĩ team master nĩmwendete thikĩrĩria atangathi a kameme tũmageithie tũrĩ gũkũ thĩ yothe ĩinaine tũcoke tũinĩrwo. Are you ready for Njoroge? Are you ready for Samido? Are you ready for Idakawaje? Are you ready for Mary Lincoln? Are you ready for Karango? Utobe tuigwe kana nimuthikagiriria kameme neguo aya nyitererai hau wacha kipindi tushazoea hiyo kipindi si ndio? Wapi nduru ya Gatonye wewe? Wapi nduru ya Kiengei? Goni wa Doita Gadaya Dene Saimo Kata Manyare Nzima Kanaiga tũthambie nyamũ ici nĩguo atumia nĩ tũrathambia nyamũ ici. Wapi nduru ya Evangelist wa Ngojiri? Nĩmũthikagĩrĩria mohoro ma kameme nĩtũramũtwara ũru nĩtũramũteterera nĩtũranĩrĩra andũ a nĩgetha mamũrutĩre wĩra ona mothe no nginya nĩguo tũgathomerwo mohoro nĩ Mwaũra wa Njikũ, Wangũi wa Ndirangu, Njogua wa Cira, Dan wa Inaina, Mwaũra wa Wanjikũ nginya Gathuke mũndũ akoragwo kuo mũndũ ũgwĩtwo Stacy wa Digital. Wapi nduru ya Stacy wa Digital? Ndĩraigua nĩ karombirwo nĩ kũrũria TV ti ũcio ũngĩ Mr. Salamu kũrũria TV ĩthĩ tiguo atĩ inyuĩ mũtarageikia maũndũ hasara nĩ ngenu hasara ti ngenu nĩ maracenjirie rĩtwa mũtiraĩta hasara mũraĩta atĩa itungati cia nyumba ya maombi. DJ Dibu tupatie hiyo wako igoro gua shikilia nakinya gĩtungati gĩkĩ kĩa Modern Planet takĩoe guoko igũrũ. Wapi nduru ya Morage? Ugai aradhimo DJ. This is DJ Dibu. DJ. Twende. Aya. Twende. Wapi nduru? Shikilia agukanagire matiakĩrĩire wĩyathi gũkũ MCA nĩaramũtwara wega atĩa mũmbunge wa Naikuru etagwo atĩa? Sorry, my apologies, sorry. Oi, reke twendie ite. We, Modern Furniture Pacific nĩguo. Mũmbunge nĩaramũtwara wega. Senator. Kameme. Gatonye.
Mwerirwo atĩ nĩ mũrebi mani kaba njohi baada ya kazi. Wapi nduru ya uhu? Ucio nĩ aramũtwara wega na nĩ akirĩte tũkũmũthogotha nginya okĩre. Wapi nduru ya Uhuru we? Mwanake ũyũ umĩte Nyĩrĩ, marerirwo mathiĩ makĩũmaga. Ũhoro ũcio nĩ mũrakarĩtie nĩguo? Koguo nĩ mũrenda ũhoro wa villager? Nĩmũmwendete? Nĩmũmwendete? Wapi nduru ya Rigi? Reke twambe tũinĩrwo nĩ kara.